Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria na atũgĩrio mũno makĩria na nenehio mũno makĩria. Nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, tũkĩambararia Ngai, gũtũgĩria Ngai na kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, wagĩrĩru wake na tha ciake. Niĩ njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ, na makĩria ma ũguo nĩ honokete na ngarekerwo mehia na mawagano makwa, na ngakena. Ũndũ ũcio nĩ ngenaga nĩ ciugo iria Jesũ eririe arutwo ake, mũtikagane nĩ tondũ wa ciama na morirũ gwĩkĩka, ĩndĩ kenai nĩ gũkorwo marĩtwa manyu nĩ maandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ũndũ ũcio na niĩ ngĩerahĩra nĩ kũmenya rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndoka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mũrata mwega. Ngai akũrathime. We mwĩroreri wa Theophilus, tũgwĩtaga mũrata, ndũrĩ mũrũmĩrĩri, we wĩ mũrata, tondũ Theophilus arĩ mũrata wa Ngai na nĩ mũrata wa Ngai, koguo we wĩ mũrata witũ na tũrĩ arata Ngai. Ngai akũrathime nĩ kwĩroragĩra Theophilus na kũnyitagĩrĩra Theophilus na mbeca ciaku. Ngai arogwĩka wega. We ũkoretwo ũkĩruta tithe thĩinĩ wa Theophilus Television. We ũkoretwo ũkĩruta offering yaku, sacrifice, seed yaku. Ũkoretwo ũkĩruta mũhothi waku thĩinĩ wa Theophilus Television. Ngai akũrathime na gwĩke wega na arocokia kĩndũ na kĩngĩ na kũrĩhe irĩhi rĩringaine na igongona rĩaku nĩ tondũ wa wega wake. Ngai akũrathime. Tuona gwĩta nĩ ũtũnyitagĩrĩra gũtũteithia kũrĩha bills, kũhetũkĩra mũhothi ũcio ũrutaga nĩ tũhotaga kũrĩha bills, tũkarĩha thitima na tũkarĩha pang, tũkarĩha internet Safaricom, kũhetũkĩra kwĩrutĩra gwaku, tũkarĩha andũ aitũ a wĩra nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere. Ndoka gũkwĩra Ngai akũrathime. We ũkoretwo ũkĩhingia kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians, tareke tũrore 1 Corinthians chapter 9, harĩ ũguo kiugo kĩa Ngai from verse 11. 1 Corinthians chapter 9 from verse 11. Kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ, Paulo akĩarĩria Korintho akĩmera, ithuĩ akorwo nĩ twahandire mbeũ kũrĩ inyuĩ cia maũndũ ma kĩroho-rĩ, kaĩ akĩrĩ ũndũ mũnene tũkĩgetha indo cianyu iria cia gũtũũria mwĩrĩ. 12. Akorwo andũ arĩa angĩ mena kĩhoto gĩa kũgayagĩrwo ũguo, 12 ĩrĩga atĩ akorwo andũ arĩa angĩ mena kĩhoto gĩa kũgayagĩrwo ũguo nĩ inyuĩ, kaĩ ithuĩ tũtangĩkĩgĩa nakĩo kũmakĩra. Ngai akũrathime. Paulo arĩria Korintho akĩmera atĩ hena kĩhoto, atĩ angĩkorwo nĩ tũhandire maũndũ mega na kũrĩ inyuĩ ma kĩroho, na inyuĩ mũtikaigue thĩna kũgayana na ithuĩ maũndũ mega marĩa magũtũũria mwĩrĩ ũyũ, na njĩra ĩngĩ ameraga ũhoro wa irio ciao, ũhoro wa mbeca ciao. Nĩ wĩroragĩra Theophilus ũmenyete kiugo kĩa Ngai, macio nĩmo maũndũ ma kĩroho, ũkamenya nĩ ũĩ harĩa ũngiuga aca, nĩ ũĩ harĩa ũngiuga ĩĩ, nĩ ũĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩgũkũrĩtie na ũrĩa gĩgũtarĩte na ũrĩa gĩkwĩrĩte. Wĩ mũkũrie kĩroho nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũmenyete maũndũ marĩa ũtaroĩ, nĩ ũmamenyete through Theophilus, ũkamenya kiugo kĩa Ngai, ukamenya ugurio revelation, ukagĩa na spirit ya revelation, spirit ya discernment spirit, ukagĩa na wisdom na knowledge
ya kũmenya kiugo. Na ithuĩ no taguo tũrakwĩhoya, na ithuĩ ũgayanage indo citũ, indo ciaku iria njega na ithuĩ. Haha ũrĩithagĩrio kĩroho, haha ũnyitagĩrĩrwo kĩroho, Ngai arokũrathima. Ũkĩrehe indo ciaku cinyitĩrĩra wĩra wa Ngai, ithe witũ arokũrũĩra na akũhithe. Koguo Paulo arĩirie Korintho akĩmera, angĩkorwo inyuĩ nĩ mũgayaga maũndũ mega kũrĩ ithuĩ-rĩ, angĩkorwo wĩ mũrata wa Theophilus nĩ ũgayaga maũndũ mega kũrĩ Theophilus-rĩ, nawe Ngai akũrathime ũkĩgayana indo ciaku na Theophilus. Ngai arogwĩka wega na akũrũĩrĩre na akũhithe na akuonekanĩre rĩrĩa ũkũruta tithe yaku, rĩrĩa ũkũruta offering yaku, ũkanyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere. Tondũ tũtingĩkinyĩte haha korwo ti Ngai gwatha ngoro yaku akamĩatha ũgakorwo ũkĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ financially. Ngai arokũrathima na agwĩke wega. Ngai witũ arokũrũĩra na akũhithe. Nayo rĩrĩa ũrenda kũhũthĩra namba citũ, hũthagĩra namba citũ cia paybill number. Our paybill number nĩ 400-1981. Ũgũthiĩ kwa M-Pesa uge lipa na M-Pesa, ya gwĩtia paybill number wandĩke 400-1981. Wandĩke mũhothi waku nĩkĩ ũratũma, ũcoke ũtũme kũrĩ 400-1981. Ya gwĩtia account number no wandĩke rĩtwa, kana no wandĩke okorwo nĩ tithe ũraruta, okorwo nĩ partner, na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Namba icio nĩ ciandĩkwo hau, ci hau screen-inĩ, koguo no cioe hau screen-inĩ. Angĩkorwo no wethe kũhũthĩra namba citũ cia thimũ, namba yakwa nĩ 0721-237-982, 0721-237-982. Ya Bishop nĩ 0722-470-544, 0722-470-544, na niyo yandikwa hau screen-inĩ, kana 0720-44-34-64, 0720-44-34-64. Ngai witũ akũrathime na kĩo kiugo gĩkĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 9 verse 11 and 12 kĩrokũrathima ũkĩgayana indo ciaku na Theophilus mũrata wa Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwĩroreri wa Theophilus TV wĩ wa online. Ndamũhitha guoko-inĩ gwaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, manyitĩrĩire wĩra waku, magatũma kiugo gĩaku gĩkinye ng'ongo na ng'ongo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩao, ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndametĩria kĩrathimo, marathime riumagarĩro na ihũndũkĩro, marathimĩre njiarwa ciao, marathimĩre wĩra wa moko mao, rathima wĩra wa mĩgũnda yao, rathima mahiũ mao, rathima Ngai rĩrĩa megũkũrongoria marathimage, rĩrĩa megũbatara marathimage. Ndamarathimĩra ũgima wa mwĩrĩ, ndamarathimĩra hinya wa mwĩrĩ, ndamarathimĩra thayũ ihiko-inĩ, ndamarathimĩra wendo ihiko-inĩ, ũtugi waku na wega waku ũmerekere, tha ciaku imerekere nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndarathima ciana ciao ci mathukuru, ndarathima ciana ciao ona ciĩ mĩciĩ, ndarathima ciana ciao iria ihikanĩtie na ikahika, ndarathima tũcũcũ twao na tũguka twao, na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndamarigicĩria na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tũkoiga amen, amen, amen. Ngai witũ akũrathime, Ngai witũ agwĩke wega, akũrũĩrĩre na akũhithe. Thiĩ na mbere kwĩrorera Theophilus Television, tũthiĩ na mbere kwĩruta kiugo gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na gũtarĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma gũtirĩ ũkona Ngai. Hallelujah, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV ni mũrata
Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Ngai nĩ ndakwambararia mĩaka 20 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ, mĩaka 10 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ, no nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũrehanĩte na niĩ ũkĩnginyia haha, nĩ ũrĩa ũrehanĩte na niĩ Mwathani ũkandirikana, wandutire hunyũ-inĩ ũkĩnduta thĩna-inĩ mũingĩ, ũkĩnduta rũkũngũ-inĩ rũingĩ, ũkĩnjiga metha-inĩ ya nene, ũgĩteithia kũgerera harĩ niĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo noguo tũracokia ngatho na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Angĩ nĩ magereire ruo-inĩ rũnene, angĩ nĩ magereire roho-inĩ mũru wamahĩtaga mũthenya na ũtukũ, no nĩ wamagitĩire. Roho ũrĩa wahĩtaga Daudi ũnyinyi-inĩ wake woimaga kũrĩ Saũlũ. Ũnyinyi-inĩ wa andũ nĩ mahĩtagwo nĩ Saũlũ, no nĩ watũmire makinyanĩre. Ũnyinyi-inĩ wakwa nĩ kũrĩ Saũlũ ũrĩa wahĩtaga, no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ we nĩwe wagitĩrire Daudi. Roho wa Saũlũ ndwagiririe Daudi akũre, ona wamũteng'erio na wamũhĩta. Roho wa Saũlũ ndwagiririe Daudi aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki, ona wamũteng'eria, ona wamũhũmithia, ona werirĩria kũmũraga. Kĩrĩa werĩire Daudi no gĩokire moko-inĩ make. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, nĩ tuonete ũhotani waku. Daudi nĩ arutaga ũira akoiga nĩ ingĩakuire hĩndĩ ya Saũlũ, no nĩ nyonete ũhotani wa Ngai. Daudi nĩ arutaga ũira akoiga gũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie o itegũthethũka, no ndiagire kuona wega na ũtugi wa Jehova, ndiagire kuona ũhotani wa Ngai, ndiagire kuona hinya wa Ngai, ndiagire kuona wĩhokeku wa Ngai. Ona ndateng'erio nĩ Saũlũ, onenda kũngũthithania na itimũ, onenda kũnjũraga, roho wa kĩũnũhu ndwagiririe Daudi aikarĩre gĩtĩ, ndwagiririe Daudi athamake. Roho wothe ũraganaga ndũkũgiria ũtuĩke kĩrĩa Ngai arenda. Roho wothe ũgũteng'eragia mũthenya na ũtukũ ndũkũgiria umĩranie ngoro na Ngai, na ndwĩkua ũtakinyĩte harĩa Ngai arenda ũkinye. Ona niĩ ndiĩkoma mbĩrĩra-inĩ, ndiĩkua. Ngai wakwa Mwathani wakwa itoigĩte thĩna ũrĩa ũrenda njuge, tondũ nĩ kĩrĩko twarĩire nawe. Andũ aya matiarĩho ngĩrĩa kĩrĩko nawe, ona niĩ ndiarĩho andũ aya mũkĩrĩa kĩrĩko nao, no thiri yakwa ĩ harĩ we Mwathani. Daudi atũraga enyihĩirie Saũlũ, akĩmenyaga Saũlũ nĩ agũrũkaga, akĩmenyaga Saũlũ nĩ amũthũire, akĩmenyaga Saũlũ ndamwendete, no atũraga amwenyihĩirie, no ndagire kuona ũhotani, ndagire kuona hinya wa igũrũ, ndagire kuona riri wa matu-inĩ, ndagire kuona State House, ndagire kuona mũciĩ wa ũthamaki, na ndagire gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ngũgũtĩĩa we mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa masaũlũ marĩa matumaga na thutha, nĩ tondũ wa masaũlũ marĩa mateng'eranagia na ithuĩ, arĩa mendaga kũnũha kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ. We Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi wa arĩithi, Jesu kĩgongona gĩtheru, matimũ nĩ maikĩtio nĩgetha matũthecithanie na rũthingo, no nĩ ũtũgitagĩra. Daudi no gũkumĩrĩra akumĩrĩire, akĩeherera itimũ rĩa Saũlũ, ona arĩ na roho wa kĩũnũhu. Mwana ũyũ ndwarekire akue, tondũ nĩwe wamũĩ na marĩtwa make, nĩwe warekereirie maguta maitĩke kũgerera moko-inĩ ma ndungata yaku Samueli. Ũguo Saũlũ ona akĩgeria kũnũha, onoha kĩndũ gĩtangĩthira. Ona ithuĩ mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha, no tũhe ũgitĩri mwega toyũ waheire ndungata yaku Daudi, toyũ waheire mũthamaki Daudi, nake agĩkũinĩra rwĩmbo ruotoria, agĩkũinĩra rwĩmbo rwa thaburi, agĩkĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gake, atĩ tiga Jehova ararĩ mwena wakwa, ingĩrĩ kũhoteka. Nĩ nyonete ũhotani wa Ngai, tiga Jehova amenyereire itũũra. Ngai wakwa Mwathani wakwa, arĩa manarĩrangĩra marutaga wĩra wa tũhũ,
tigorangire ngoro eno yakwa nie ndingihota kumirangira Ngai tigorangire mwiri uyu wakwa Jehova no uhotithie gukiririria kiugo-ini giaku thino no iremwo no ni ndakwambararia ndagika-ini no na ithaa riri ni tondu wa uhotani waku Ngai ni tondu wa hinya waku muriithi mwega ni tondu wa utorania waku we Jesu kigongona githeru we mutheru na we mwagiriru we Ngai utacenjagia we Ngai utagarurukaga we Ngai uhotanagira andu ake ndagutia Mwathani ni tondu wa ihinda riri miaka 10 mithiru uguo tiguo ndari miaka 20 mithiru uguo tiguo ndari no ni nyonete uhotani waku riu haha unginyitie no njetereire ikinya riria ringi ukunginyukithia Ngai wakwa Mwathani wakwa ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici cia thuri na atumia na nake na iritu na ciana nyinyi aya mona uhotani waku aya mona hinya waku aya mataukwo ni ndumiriri yaku ati uhotani ni munene urio mahotanire naguo ni njetereire marute riri-ini uyu umatware riri-ini ucio ungi ni njetereire makinyukithie ikinya ria uhotani ni tondu ni uri uhoti aya makoreire moko-ini ma Saulu akiendaga na atekwenda aya magimarire moko-ini ma Saulu akiendaga na atekwenda makoreire moko-ini ma Geringero makoreire moko-ini ma andu mang'auranagia iheo makoreire moko-ini ma andu maikagia andu nigetha magwe mahingwo mathire no wanamagitira wanamariira wanamarwirira niwikite maundu mega uyu ni uhotani waku iheo citu Mwathani itengeranagio nacio muthenya no tuku Ngai wakwa Mwathani wakwa ni roho muru wa Saulu nowe wagitirire Daudi gitira iheo citu gitira wira waku gitira utugi uyu waku gitira unene uyu waku ritwa riaku rirotugira we muriithi mwega wira uyu ni waku uyu ti wira wi moko-ini makwa uyu ni wira wi moko-ini maku ngagwitigira muno ngakwambararia muno ngagutia muno ni tondu wa utugi waku ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ritwa riaku rironeneha muthamaki wa thamaki wi uthamakagira ngoro na meciria wi uthamakagira mĩĩrĩ ĩno wi uthamakagira ngoro ici ni twakwenyihiria ni tondu wa uhotani waku kuria tumite gutiari kwega kuria twagereire gutiari kwega na haria tuimiriire andu mari no hingata wa ici aria mendaga kuiya iheo aria mendaga kuharaganio tonga aria mendaga kuharagania kiugo giaku ni uhingata wa ici no ndiagire kumenya ndiagire gutaukwo ati wewe Ngai uhotanaga na waya matiagite gutaukwo na matiagite kumenya ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha turakuhoya tutariagiriru maitho-ini maku ona maitho-ini ma andu ona maitho-ini ma kirindi ona thiini wa bururi tutiriagiriru Mwathani no ni twakwenyihiria tu ni tondu wa kiugo uhotani ona tutariega ona tutari atheru meciria ona tutari uthingu-ini na utheru-ini ni tuonete uhotani waku ni nyonete wi Ngai ni nyonete ni uri uhoti ni nyonete ni uri hinya muingi ni ndakwambararia Ngai ona itari kigongona-ini gia uthingu ona itari utheru-ini andu aya ona matari uthingu-ini na utheru-ini ni tondu wa ihumo iria ituciarite ni tuonete uhotani waku ona tutagereire kuga wi Ngai ni tuonete uhotani waku no ni watuhotithia muthenya wa umuthi kwanirira na kuga uhotani waku ni muingi uria tuhotanire naguo ithuĩ ni tuhete ugima wa mwiri ithuĩ ni tuhotanire Mwathani ni utuhete hinya na uhotani ni utuhete hinya na uhotani ni tuonete utorania waku ni kuria marika maitu tuonire magithikwo ni kuri ciana ciathikirwo turi mathukuru ni kuri andu monjire twaciaritwo nao angi ni ithuĩ angi ni itumumu angi Ngai kigongona kiama maciarirwo matari uria kuherethwo igite no ni ngugutia Ngai wa iguru ni tondu wa uhotani uria tuhotanire naguo ithuĩ turi muoyo ithuĩ turi agima riu utuhete
ati ogima wa mwiri ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ reke tuge ũhotani waku nĩ mũingĩ na twanĩrĩre thĩ ĩno yothe tuge wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we wakirĩrĩirie ũgĩtorania moko-inĩ ma thamaki, ũgĩtorania moko-inĩ ma thĩnjĩri Ngai, ũgĩtorania moko-inĩ ma kĩrĩndĩ, wokĩte wohore kĩrĩndĩ gĩkĩaga gũtaũkwo, gĩkĩaga kũmenya nĩ ũhotani wa mareheire, kũmatigithũkania na wathani mũũru, kũmatigithũkania na cioho cia ndaimono. Rĩtwa rĩaku rĩrotugĩra Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mwene riri, Jesu mwene thayũ, Jesu mwene gĩkeno. Nĩndakwambararia mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa ũhotani, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kũrĩa gũtarĩ gwatorio nĩ mbara. Nĩndakenio nĩ ũhotani waku, nĩndakenio nĩ hinya waku, nĩ matitherũku wĩra ũrutĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai, reke ũhotani ũyũ ũthiĩ na mbere. Nyumĩrĩria, umĩrĩria andũ aya wega-inĩ mũingĩ, nyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega rwa mbara citũ ciothe. Hinya waku reke wonekane, warũĩrĩire Daudi o nginya rĩrĩa Saũlũ akomire kaburi nĩ ũndũ ategũkĩra. Daudi agĩthamaka atarĩ na guoya, Daudi agĩthamaka atekũgiwa nĩ Saũlũ, roho wa Saũlũ ũkĩũhota. We mũrĩithi warekire tũkũrĩre moko-inĩ ma Saũlũ na ndatũninire, tũtikũninĩrwo kĩgongona-inĩ, tũtigũthirĩra kĩgongona-inĩ, tũtigũthirĩra wĩra-inĩ waku, nĩtuonete ũhotani waku. We Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga, we ũrĩithagia, we ũmenyagĩrĩra, we nĩwe Ngai witũ. Nĩ ũhotanĩire athuri aya, nĩ ũhotanĩire atumia aya, nĩ ũhotanĩire anake na airĩtu. Ũmarutĩte ũkombo-inĩ wa Saũlũ, ũkamũruta gũkũrĩra-inĩ gwa Saũlũ, ũkamaruta moko-inĩ ma Saũlũ, ũkamaruta moko-inĩ ma ndwaru, na ũkamahanda moko-inĩ maku wega. Rĩu mena rwĩmbo rwerũ, rĩu twĩna rwĩmbo rwerũ, tũkiuga wĩ Ngai mũhotani, wĩ Ngai ũtũhotanĩire, ti-itherũ wĩ Ngai ũhotanĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya aku. Nĩtwaina rwĩmbo rwerũ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩtwatara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, na tuona gũtirĩ kĩndũ tũrĩ nakĩo ũtatũhete Mwathani. Indo ciothe iria tũrathimĩte nacio ciumĩte harĩ we Jehova. Ũgima mwega wa mwĩrĩ umĩte harĩ we, ũtorania wa meciria umĩte harĩ we. Nĩũtũkũrĩte Mwathani, ũgatũtigithũkania na roho wa ũiru, ũgatũtigithũkania na roho wa ũiru wĩhithĩte, ũiru ũtarataũkĩka, no mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho nĩaũmenyaga na akaũtaũkwo mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotugĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩũtũtigithũkanĩtie na moko marĩa mageri ngero, nĩũtũtigithũkanĩtie na moko marĩa mathinĩkanagia, nĩũtũtigithũkanĩtie na moko marĩa moraganaga, ũgatũhanda moko-inĩ maku, ũgatũhanda na ũgatumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Nĩndagũtĩĩa Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire naguo. Ti-itherũ nĩtuona wĩ Ngai, nĩtuona nĩũtũhotanĩire, nĩtuona nĩũtũririkanĩte. Nĩndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩndakwambararia nĩ tondũ nĩũkoretwo wĩ wa mwena witũ. Ndũthinĩkanĩtie meciria maitũ, ona rĩrĩa manathinĩkanio nĩ arĩa matũreraga, ona rĩrĩa manathinĩkanio nĩ arĩa twanatũũra nao, we ndũmathinĩkanĩtie. Ngoro ici citũ ndũcithinĩkanĩtie, ona ndũrĩ wareka ititikanie maũndũ. Nĩũtuohorete Ngai, nĩũtũhotanĩire ngoro-inĩ citũ, nĩũtũhotanĩire meciria-inĩ maitũ, ona mĩrĩ ĩno itũ, tondũ nĩ hekarũ yaku. No ũgũthiĩ na mbere na kũmĩtheria na kũmĩhotanĩra, yume mehia-inĩ, yume waganu-inĩ, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũtacenjagia. We wathatirie gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi kũgerera itimũ-inĩ rĩa Saũlũ. Nĩ thengio nĩ ũthatĩtie ikuũ nyingĩ, nĩ ũthatĩtie ikuũ citũ, nĩ thengio nĩ gũthatia ikuũ citũ, nĩ thengio nĩ gũthatia moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, nĩ ũthatĩtie ikuũ citũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha,
Letwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩũthatĩtie maũndũ marĩa Saũlũ anabangira Daudi. Nĩũthatĩtie maũndũ marĩa Saũlũ anecirĩria Daudi. No ũkĩhonokia Daudi nĩ tondũ nĩwamwendete Mwathani. Ngai twahoya tumĩranie ngoro nawe. Utwende mũrĩithi mwega na ithuĩ tũkwenda mũno Ngai witũ. Ũhotani waku mũnene woneke. Tũtigakirio tũingĩrio kaburi-inĩ matukũ maitũ matarĩ makinyu. Nĩtwarega Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aya matigũkua matukũ mao matarĩ makinyu. Aya matiĩhotomio tũũro-inĩ wao. Ona niĩ ndiĩhotomio tũũro-inĩ wakwa. Ndiĩthiĩ kaburi-inĩ ihinda rĩakwa rĩtarĩ ikinyu. Matukũ makwa nĩ matarĩtwo nĩ Bibilia, nĩ matarĩtwo nĩ kiugo gĩaku. Matukũ ma andũ aya nĩ matarĩtwo nĩ kiugo gĩaku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũhotanĩre matukũ-inĩ maitũ, tũhotanĩre mĩaka-inĩ itũ, ũtumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengio nĩ gũtuohora, nĩ thengio nĩ gũtũririkana, nĩ thengio nĩ gũtũruta, nĩ thengio nĩ gũtũthomithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Athuri aya matiĩrĩra rĩngĩ, atumia aya matikũrĩra rĩngĩ, anake na airĩtu matikũrĩra rĩngĩ, ona ciana itikũrĩra rĩngĩ. Wewe Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Jesu mũrĩithi mwega, Jesu mũthamaki mwega, nĩndagũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩndagũtĩĩa ihinda rĩrĩ. Nĩũkũnyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, nĩũkumĩrĩria andũ aya wega-inĩ mũingĩ, tondũ nĩtwatara irathimo, nĩtuona ũhotani waku nĩ mũingĩ, nĩtuona ũhotani waku nĩ mũnene. Nĩtwagwĩtigĩra mũno, we ũtũhotanĩire. Nĩtwakwambararia mũno, we ũtũririkanĩte. Nĩtwakũgoca mũno, we ũtairĩtio ngoro nĩ ithuĩ. Andũ aitũ nĩmairĩtio ngoro nĩ ithuĩ, arata aitũ nĩmatũnyirĩte, no we ndũtũnyirĩte. We ndũirĩtio ngoro nĩ ithuĩ, tondũ nĩũtũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ, nĩũtũririkanĩte Ngai, ũgatũkuĩra mũtharaba-inĩ. Thakame ĩgaitĩka, ruo rũkaiguĩka, mũkaya ũkaiguĩka, ũkiuga Eli Eli lama sabakithani, ũkĩona igũrũ tarĩ gũtiganĩirie, no igũrũ nĩ gũkira rĩakirĩte. Rĩroreirie ũhotani wa methũri wa tũtembe, ũrĩa Johana onirio thiri-inĩ, ũrĩa onirio kũguũrĩrio-inĩ, na akiuga ũyũ nĩwe mũhotani, ũyũ nĩwe mũrĩithi wa arĩithi, ũyũ nĩwe mũrutani wa arutani. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩtuona ũhotani waku ũrĩa tũhotanĩire naguo, na ithuĩ nĩtwanyiha mũno, na tuoiga we nĩwe Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra mĩhianano niĩ, ndikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, ngũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ũiguanagĩra tha. Kĩrĩndĩ nĩkĩagaga tha, andũ arĩa mũcianĩirwo nĩ magaga tha, mũtumia no age tha, mũthuri no age tha, ciana no ciage tha, no we wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Arĩa mwĩtanĩtio nao no mage tha, no we ndwagaga kũiguanĩra tha. Nĩndagũtĩĩa, we ũtooranagĩria maguta maku, we ũtooranagĩria rũrĩrĩ rwaku, we ũtooranagĩria Mũisiraeli. Rĩrĩa rema na rĩrĩa hoya mĩhianano, agũkaĩra no wamũiguaga, tondũ arĩ mwana wa rwendo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ithuĩ twĩ ciana cia rwendo. Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ, tũkiuga nĩtuona ũhotani waku, nĩtuona hinya waku, nĩtwakũgoca mũno, nĩtwakwambararia mũno, nĩtwagũtĩĩa mũno, na tuoiga we wĩ mũhotani. We nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ, twĩ moko-inĩ maku mwene riri. We ũtũhotanĩire, ũgatũma nginya haha tũkorwo tũkinyĩtie ũhoro, haha tũkinyĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ũhotani waku, nĩwe ũyũ kũnduta haha ũndorie kũ, nĩwe ũyũ kũngereria kũ. Nĩnjetereire kũhotanĩrwo nĩwe,
nĩnjetereire kumĩrĩrio wega-inĩ mũingĩ nĩwe nĩndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ ngĩkwĩra tũririkane twĩ kĩgongona gĩaku ndirikanĩra kĩgongona gĩkĩ ndirikanĩra athuri aya na atumia ndirikanĩra anake na airĩtu ndirikanĩra ciana nyinyi ndirikanĩra Ngai wakwa mwathani wakwa ciana iria ci ciakwa ciana iria ũhete Ngai ndirikanĩra ciana ndirikanĩra athuri aya ndirikanĩra atumia aya ndirikanĩra anake na airĩtu ndamathaithanĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngĩkwĩra andũ aya nĩ kũrĩ na maũndũ merirĩirie no ndathĩrĩria ũhotani waku igũrũ rĩao nĩ kũrĩ na maũndũ merirĩirie gwĩka na ngoro ciao nĩ kũrĩ na project ciĩ moko-inĩ mao Ngai tũma marĩkĩrĩrie tũma mambĩrĩrie no tũrane hamwe nao no mahotanĩre ũrĩa mũndũ erirĩirie moimĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ moimĩrĩrie ũtugi-inĩ mũingĩ moimĩrĩrie ũhotani-inĩ ũngĩ mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndakwambararia na ndoiga wĩ mũtheru na ndoiga we nĩ ũrĩ ũhotani ndoiga we nĩ ũrĩ thayũ ndoiga nĩ ũrĩ gĩkeno na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia na twoiga ithuothe wĩ mũhotani na tuge amen amen amen. Ngwĩhoka o thakame na ũthiĩ
Hallelujah. Ukiri mwega ndungata na ngombo ya wira wa Mwathani. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai, na ngakena ni tondu wa Ngai kunjitikiria ndagika-ini no na ithaa riri gukorwo ndi kigongona-ini giki nyumbure mehia na mawaganu makwa, njarie mugambo wa Ngai, nyambararie Ngai, na nigetha ndeithie Ngai uria wi iguru muno. Nditagwo Bishop John Githire na twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai mahoya-ini ma rucini. Umuthi ari muthenya witu wa Thursday guku bururi wa Kenya, na ari thaa 11 kana thinacara itigitie ndagika 16. Mwathani arogocwo. Ni twahoya, ni twagoca, ni twaina nyimbo ciganona, ni twambararia Ngai, ni twanenehia Ngai, na rekei ndimwire gutiri undu mwega ta wira uria turutagira Mwathani. Macio mangi makoragwo mari basisi nigetha tuone gia kuria na gia kunywa na gia kwihumba, no wira main ni wa utungata. Wira uria tuhetwo ni Ngai main wa kumukenia, wabici iria nene ni ya kuga Jesu ni Mwathani. Wabici iria iri uhoti ni ya kwambararia uthamaki wa Ngai witu, ona tutariagiriru maitho-ini ma kirindi, ona tutakinyaniritie ithimi, wega wa Ngai witu rekei utuiganage. Ngai ni thengio ni gutwihokera ihinda riri, o tuge tu we niwe Ngai. Ngai ni thengio ni gutuhe ugima wa mwiri, ritwa riaku rirotugira. Twitigithukanitie na iroto cia kuma kusimu, tugetigithukania na iroto cia maroho maria mokagirira andu aku riria makomete makerigwo. Ndeganite na mahinya na morutani mothe ma ndamathia, na ngohora mĩĩrĩ ĩno itũ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa ndamathia. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthamaki-inĩ wa nduma, ndohora mĩĩrĩ ĩno ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũthamaki-inĩ wa nduma. Twetigithũkania na ũthamaki wa ndamathia mũhuro wa riũa. Twetigithũkania na ũthamaki wa Saitani mũhuro wa riũa. Twetigithũkania na twakararia wara wothe wa Saitani. Twanĩrĩra ngoga ya Jesu Kristo na tuigane mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tutikũinamĩrĩra mĩhianano na tutigũtambũra ngai ng'eni. Tutikũinamĩrĩra ngai cia Baali, ngai itaiguaga na ngai itahihagia na ngai itacokagia mahoya kwa hoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩndagũtũgĩria mũno. Njohera mawĩhia na mawaganu makwa Mwathani. Ohera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi mawĩhia na mawaganu mao. Tuohore kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, ĩno yendaga tũkũhĩtĩrie. Thĩ ĩno yendaga tũmĩinamĩrĩre na tũmĩambararie na tũmĩtũgĩrie tũriganĩrwo nĩwe. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ we nĩwe wiki twagĩrĩirwo kwambararia. We nĩwe wiki twagĩrĩire gũtũgĩria. We nĩwe wiki twagĩrĩire kũnenehia. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩkĩo tũrakwambararia rũcinĩ rũrũ. Ndahitha ndungata ici Mwathani thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndamatigithũkania na ũru o harĩa mũndũ arĩ,
ndamatigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, na ndamatigithũkania na mĩbango yothe ya ndamathia, ndamatigithũkania na ũru wothe wa mũcukani. Ndungata ici ciaku ikiumagara na ikĩhũndũka ciĩ moko-inĩ maku, Jehova marũĩrĩre mbara iria irĩ kuo thĩinĩ wa mũhuro wa thĩ, iria ithagathagĩtwo nĩ mũcukani nĩgetha guoyohia andũ a Ngai, iria ithagathagĩtwo nĩ ndamathia nĩgetha inyitũkie andũ a Ngai na imohe na imanyite mĩgwate, iria mũcukani acukanaga rũcinĩ na mũthenya na hwaĩ-inĩ agĩcuka andũ a Ngai. Tũtigithũkanie na mbara ici. We wĩ Ngai Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩrekereria wega na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ngĩtie ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ngĩtie ũgitĩri ũkĩrĩte ũgitĩri wa mũhuro wa riũa, ũgitĩri wa igũrũ ũrangĩraga arĩa Ngai kĩgongona kĩama marĩ ũthingu-inĩ na marĩ ũtheru-inĩ, ũrangĩraga arĩa me kiugo-inĩ gĩaku nĩgetha magĩteithie na makĩgocithie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, na arĩa tũrĩ nao marĩ a Kenya marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa maciarĩirwo gũkũ na makoimagara magathiĩ magaciarĩra mabũrũri-inĩ ma ũgeni, othe nĩ aitũ ndamaiga moko-inĩ maku. We Ngai wohoraga andũ aku, we Ngai ũteithagia andũ aku, we Ngai ũhonokagia andũ aku, tũhonokie Ngai. Hĩndĩ ya Nuhu andũ merirwo merire mbura nĩ kuura, no marĩ na kĩhoto kĩa maitho mao ma kĩmwĩrĩ kuona mĩtĩ mĩraihu, kĩhoto kĩa maitho mao na meciria mao kuona nyũmba ndaihu, kĩhoto kĩao kĩa ũmwĩrĩ kuona irĩma nene, ngorwe gathugunda nĩ makahaica mehonokie. No we wĩ Ngai nĩ tondũ ndũinainagio nĩ irĩma, we wĩ Ngai nĩ tondũ ndũinainagio nĩ nyũmba kũraiha, we wĩ Ngai nĩ tondũ ndũmakagio nĩ mĩtĩ, mbura yoira no mamenyire wĩ Ngai. Arĩa mahonokirio nĩ we Ngai wamahonokirie, na marĩ andũ anyinyi mũno, andũ anyinyi mũno. Ngai wakwa mwathani wakwa marĩ andũ anyinyi mũno, ũguo andũ arĩa ũthurĩte nĩ anyinyi mũno, andũ arĩa wamũrĩte nĩ anyinyi mũno. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ ndagũtĩĩa Ngai kĩgongona kĩa muoyo. Tũhonokie Mwathani, tũhonokie kũrĩ ũru wothe wa Saitani, tũhonokie kũrĩ waganu wothe wa ndamathia, tũhonokie kũrĩ mbara ciothe. Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, gũtekũmakania ũrĩa ndamathia bangĩte na ũrĩa ĩreka. Ndũgatũtiganĩrie Jehova, twagũkaĩra twamũkĩrie, twagwĩta twĩtĩke nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ. Twaringaringa mũrango gwaku tũhingũrĩre Mwathani, twamathia ũthamaki waku na kiugo gĩaku tũma tũkĩone. Indo ciothe twamathia tũcionaga tũkĩnegenaga, no ũthamaki waku reke tũmathie tũhoreire na tũwone tũhoreire, twĩna ũũgĩ wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanyiha mũno Mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengio. Ndanyiha mũno Ngai witũ, ngĩkwĩra wĩ mũtheru. Jesu kĩgongona kĩama twarana hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai,
matura maria ndungata ici cikaraga na kuria makomaga na kuria mathukumaga ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gaturume. Ndamatigithũkania na ũru wa matũra macio, ndamatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano wa matũra macio, ndamatigithũkania na mbara ciothe iria cierekeire matũra Mwathani. Mĩrimũ ya Misiri Ngai kĩgongona kĩama ndamatigithũkania nayo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ti therũ wĩ Ngai, wĩ Ngai mũthemba mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũharũrũkia gĩkeno ngoro-inĩ yakwa, nĩ wega nĩ tondũ wa kũharũrũkia gĩkeno mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa, na nĩ wega nĩ tondũ wa confirmation ya maũndũ maya Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũgitĩri nĩ waku na tha nĩ ciaku na ũhotani nĩ waku. Ngai wakwa Mwathani wakwa riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ rĩa andũ aya rĩ moko-inĩ maku. Makiumagara umagarania hamwe nao, makĩhũndũka hũndũkania hamwe nao. Ndetia ũgitĩri mwega wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndetia ũgitĩri mwega wa andũ aku, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mũrutĩre wao wa wĩra nĩ ũĩ, mũikarĩre wao nĩ ũĩ, no wĩgocithie nao nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Wĩgocithie na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We ũrutaga wĩra na rũhiũ rũtuhu, we ũrutaga wĩra na rũhiũ rũgĩ mbarĩ ciothe, ũguo ndũrĩ ũndũ ũtekaga. Wĩ Ngai, nĩ ndakũnenehia mũno na ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Ngai nĩ ũkanyona. Akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩrama, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga Mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno, na nĩkĩo ndĩracokeria Ngai ũyũ ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga mũthenya ũgakĩa o ta ũmũthĩ, riũa rĩtuĩke nduma, naguo mweri ũgarũrũke na ũhane ta thakame. Matukũ no marathiĩ makuhĩrĩirie ma gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Igeranio no irathiĩ iritũhĩte cia kũgeria atheru magwe. Ũru no mũingĩ ũrathiĩ ũtutungĩirie ũkĩerekagĩra kũrĩ andũ arĩa athingu. No nake mũrũi mbara njorua no arũgamĩte, no aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na no eharĩrĩirie mũno kũhotanĩra na gũkũhotanĩra we. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ akũrũĩrĩre na akũhotanĩre, na Ngai witũ nĩ akũhithe mũno harĩa ũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai arotũririkana. Mũgambo nĩ mũigue, matũ maitũ nĩ mahingũkĩte na makaigua mũgambo wa Ngai, makaigua kiugo kĩa Ngai, no gataũkwo nĩ Ngai ũrĩa atariĩ. Wega nĩ ũrũgame wega na magũrũ maku, wega nĩ wendithie ngoro yaku kũhota gũtua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na Ngai ũyũ agũteithie mũno, Ngai ũyũ agũtungate mũno, na Ngai akũrũĩrĩra mũno. Jehova Ngai nĩ ahingũrĩte mĩrango ya andũ ake, no matirenda kũmĩgerera, ona angĩ matiraigua.
ona maigua matirataũkwo, ona mona matiramenya, no mũrango nĩ mũhingũre, na mũrango ũcio ũhingũrĩtwo nĩ tondũ waku, ũgerere ũmathie kĩrĩra kĩrĩa kĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Rimwe ngoro nĩ yũragwo nĩ hinya, rimwe meciria nĩ matharũkaga makahagaigio nĩ ndaimono, ona mĩĩrĩ ĩno itũ rimwe no ĩkoragwo ĩkĩenda no ĩkaga hinya na ũhoti, ngoro ĩgakorwo ĩna wendo mũingĩ no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Wĩ ihinda-inĩ ta rĩu Ngai arokũhotanĩra, Ngai arokũrũĩrĩra, Ngai witũ arokũririkana we hamwe na ciana ciaku, na ũrĩa ũtarĩ na ciana ũririkanwo nĩ Ngai o ũguo rĩ, noguo tariĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũgatuĩke mũndũ wa kũgarũrũka, tondũ mĩgarũ na arĩa matithagia, mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ. No we nĩwe ũkũbatara kũmenyerera ngoro yaku na meciria maku, we nĩwe ũkũbatara kũmenyerera mwĩrĩ ũyũ waku nĩ tondũ nĩ hekarũ ya Ngai, na weherie itherũ no hinga wĩra-inĩ wa Ngai. Reke ndũgataranĩrio hamwe na arĩa metagwo amena Kristo, tondũ mũmena Kristo wa ihinda rĩrĩ nĩ mũhonoku okorwo ndũrĩ ũramenya, ũguo ndũngĩmũtaũkwo na ndũngĩmũmenya. Mwatũngana nĩgetha agũkenie, nawe nĩgetha ũmũkenie no nginya mũriuga Mwathani agocwo, no nĩ mũmena Kristo mũragocithia ngai cia thĩ nake. Nĩ mũhonoku, ena kora ta iria twĩkagĩra, ena thũmbĩ ta iria twĩkagĩra, ena nguo cia kĩhuruto cia ũtungatĩri, nerebo igũrũ mũno, no nĩ mũmena Kristo. Ũthamaki ũyũ ti mũkunderu, no andũ a ũthamaki nĩ akunderu. Bwana asifiwe sana. Na ingĩhoera ngoro yaku na meciria maku, Ngai akũhe ũtaũku na ũmenyo, wimenye na wĩhande. Bwana asifiwe sana. To kĩgeranio kĩa andũ arĩa etĩkia nĩ kĩrekererie, na nĩ ndamwĩrĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ. Kĩgeranio nĩ kĩharĩrĩirio o rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ we nĩwe ũnogaga, Saitani ndanogaga. Nĩ gũkũgeria, nĩ gũgũthing'ĩrĩria maũndũ-inĩ marĩa ũtarenda. Saitani egũgũthing'ĩrĩria maũndũ-inĩ marĩa ũtarenda mũthenya na ũtukũ, tondũ atariĩ mũici, arenda gũtiga ahuria kamwe na atigĩrĩre nĩ kaingĩra ũthamaki-inĩ wake, na ndegũka na hĩa ũrĩa acoragwo, egũka na thuti na tai na gĩthũngũ kĩingĩ na kĩbaranja na kĩnjeremani kĩingĩ na gĩkũyũ kĩingĩ na thimo cia gĩkũyũ ciothe itukanĩtio na cia Suleimani. Ngoro yaku ĩkĩgeria gũtebebio. Bwana asifiwe sana. No we wĩtĩtwo ũrũgame ũguo ũrĩ, wĩthomere kiugo kĩa Ngai, wĩmenyere ũhoro ũyũ na wĩtuĩrĩrie kĩrĩra kũrĩ Mwathani. Na we nĩwe Ngai ekũhũthĩra kũgarũra amena Kristo aingĩ, na ngathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ waku, na ngathĩrĩria ũtorania wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arotwarana hamwe nawe mũthenya na ũtukũ, Ngai ũyũ arokũgitĩra mahinda marĩ mothe. Ngai ũyũ arokũiguĩrĩra tha, na ndakareke meciria maku matahwo, ndakareke ngoro yaku ĩtahwo,
na ndũgathugundĩre Jehova ũru. Jesu ndathaithaga arutwo atĩ nĩgetha matikanakue gĩkuũ kĩa ruo. Amathaithaga na akamahunjĩria na akamomĩrĩria nĩgetha ona gĩkuũ gĩoka magatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Kĩrathimo kĩa Jesu Kristo harĩ atũmwo nĩ atĩ nĩ mũrĩkaga maũndũ manene gũkĩra maya ndĩreka, ona inyuĩ rĩ mwaki-inĩ ũrĩa ndagerera no mũrĩgeraga. Amen. Ruo-inĩ rũrĩa ndagerera no mũrĩgera, tondũ thĩ nĩ mũthũire na thĩ nĩ thũire kiugo kĩa Ngai. Arĩa marĩ kuo nĩ mathũire kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ngai witũ nĩ andeithie na agũteithie na ũmenye we nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo, ti kwamũrwo mwamũrirwo. Niĩ njũĩ wamũrĩtwo ũrĩa kwĩ wiki. Rĩu tũkanyitithania ithuothe tũrĩ amũre a Mwathani. Gũtirĩ hĩndĩ wĩ thĩinĩ wa level-inĩ ya PhD ũngĩgerio na kĩgeranio gĩa certificate. Ũguo level ya kĩgeranio gĩaku kũringana na harĩa ũrĩ ũkamenya igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tariu mwana wa natharĩ rĩ, kĩgeranio gĩake rĩ akĩrĩ gũkora nyina atarĩ kuo na gũkora iria rĩtarĩ ihiũ rĩtarĩ icamũre. Agaikara thĩ hau akambĩrĩria kũrĩra tondũ ĩyo nĩyo level yake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya we level yaku ya kĩgeranio igũrũ na Ngai akũhe meciria matheru na matherie na thakame ya gatũrũme mũno nĩgetha ũhĩtũkae kĩgeranio. Na kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai kũgwĩra haha, Jesu ahota gũcoka ũtarĩ ũreyoya. Ngai nĩ atũteithie na atũrekere. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ. Na nĩ mũingĩ ndiũĩ tũgwĩka atĩa. No wona tuoima mwethia-inĩ nĩ harĩa andũ a Ngai mambaga gũthiĩ kũhurũka mahoe kĩrĩra. Wĩra nĩ ũgũcoka nomo. Wona ndoima mwethia-inĩ gĩthomo nĩ tũgũthoma, ũrutani nĩ tũkũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na rĩu maũndũ marĩa matigarĩrĩire nĩmo maritũ marĩa ũtigarĩtie kũigua me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩmo maritũ gũkĩra marĩa ũiguĩte, no nĩ megũtũma ũkinye level ya kĩgeranio, no nĩ ũkũhĩtũka tondũ ndũkũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na he mũtumia ũmwe tũraririe nake aranjĩra ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũkĩrutana wĩna ũgĩ mũingĩ, guoya mũingĩ, ũgĩ, guoya na ũmenyo, no nĩ mũndũ wĩharĩirie. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kwĩira na ndũgetĩkĩre kũgiwo nĩ mũndũ. Ndũgetĩkĩre kũgiwo nĩ mũndũ. Ndũgetĩkĩre gũtangana na kĩrĩndĩ.
mathia uthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku. Twi thiini wa ibuku ria Jeremia 31 na rũu nĩ rũgendo rũngĩ rwa Ngai na andũ ake. Rũu nĩ rũgendo rũngĩ rũrĩ thĩinĩ wa ibuku ria Jeremia, na rĩu nĩ ũtaũkĩtwo nĩ ũrĩa ngũthomithĩtie ibuku ria Jeremia ũrĩa thiaga ngĩkwĩraga. He hĩndĩ ya gwĩka kĩgeranio gĩa certificate, he hĩndĩ ya gwĩka kĩgeranio kĩa diploma, na warĩkia rĩ diploma no ũhĩtũkĩre ndũngĩcokera certificate. Ũkaingĩra degree ũgathoma ũkarĩkia, na wahĩtũka degree rĩ ndũngĩcoka na thutha ũhoro wĩgiĩ diploma kana certificate. No akorirwo hihi nĩ ũrutani ũngĩ ũguo thiaga ũthiĩte. Ũguo no ngĩna mũndũ wa certificate no ũmũguide ũmũnie ndarĩ haha mĩaka 20 mĩthiru na twekire ona nona lecture ũrĩa warĩ ho agĩtũthomithia ona nona na nĩ twahĩtũkire na nĩ tuomĩrĩirie. Tukĩingĩra diploma course tũgĩthoma mwaka ũmwe kana mĩaka 2, tukĩhĩtũka tukĩũmĩrĩria tukĩona tukĩigua na nĩ twahĩtũkire. Rĩu twĩ thĩinĩ wa masters. Master nĩ master wa kũmaster maũndũ. Na tũkinyĩte hana. Ũguo rĩ he wĩra ũtangĩruta tondũ nĩ umĩte level-inĩ ĩyo. Ta rĩu ũngĩhũta rĩ thata ici rĩ Magdalene Muthoni na Macharia na Gertrude na Lilian Christopher rĩ na Amerika Gĩtaũ na George Kiari rĩ mũhũte rĩ mũngĩambĩrĩria kũrĩra. Nĩkĩ kĩrakũrĩria George? Nĩ ng'aragu, nĩ hũtire mũno. Kuma rũcinĩ niĩ ndinanyua cai, ndinarugĩrwo cai nĩ Teresa. Ũmenye nginya na thaa 4 ndanahe kĩndũ gĩa kũrĩa. Alafu ũmenye rĩu nĩ thaa 8 ndarĩ araheo nake. Nĩkĩo kĩrakũrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai itu nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ kĩrakũrĩria Magdalene? Ũyũ mũthuri nĩ oka mũno. Ira ndanadigĩra 50 ĩrĩa ndigagĩra. Ndanadigĩra ona kĩ na iyo ndadigĩire. Nĩkĩo kĩrakũrarĩra nĩ kwaga gũtigĩrwo igana na 50 na 500 kana ngiri. Kwĩre mumĩte arĩ na Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kwĩre mumĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ menyerera mũno. Saitani atuaga andũ a Ngai ciana amarehagĩra igeranio rĩa certificate wĩ kũraihu mũno. Akona nĩ wahĩtũka rĩu agakwĩbangĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu Amerika Gĩtaũ rĩu no ũrĩre atĩ ndũnagũrĩrwo nguo ya thigũkũ. Mwĩna hana ndũngũ. Nĩkĩ kĩramũrĩria? Mĩrĩ ndirango. Tamaka ndinagũrĩrwo nguo ya Christmas. Niĩ ũndũ ũcio ũndurĩte. We. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩkĩ kĩrakũrĩria njoki Rahabu? Tamaka mũnene wakwa araheire andũ arĩa angĩ othe iheo arandiga. Rĩu ndiramenya kana nĩ anyendete kana ndanyendete. We nĩ umĩte wana-inĩ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩrĩria meciria maku mome. Harĩrĩria ngoro yaku yume na kiugo kĩa Ngai.
Bwana asifiwe sana. Harĩ atumia turariria nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa USA na Ngai amũrathime. Maranjĩra ithuĩ-rĩ twĩ handũ twatũnganĩte Sunday na nĩtwamakaga mũno nĩ maitũ wa kĩgongona, no twakorire ona akĩena hinya wa Ngai na no twarĩrie ũndũ ũcio na mwanya. Nĩtwakorire nĩahotanĩirwo nĩ Ngai. Mutumia ũcio mwarandĩkire nje, tulikuwa tunajua mzee ni kichwa gumu, lakini hatukuwa tunajua mama mzuri, lakini sisi tumesimama na tutirasejia. Ona gũkũ Kenya kũrĩ andũ matukenetie mũno, na kũrĩ angĩ maiguire ũrĩa maiguire makĩambia gũthengia ibaũ cia kanitha, tondũ kũrĩ andũ matendaga gwĩtanio na mbara, nĩ kũrĩ andũ matendaga gwĩtanio na ũru, mendaga kwamũkĩra maũndũ marĩa mega mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ twamakagio nĩ maitũ witũ wa kĩgongona, no nĩndĩrakenire, nĩtwakenire. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ũira ũrĩa ndĩnaguo wanyu nĩ kũmenya mũtingĩgarũrũka Ngai, mũtingĩtirika Ngai, mũtingĩcenjia. Na ũtuĩka nĩndĩramerire matige kuga mzee ni kichwa gumu. Kichwa gumu kana roho juu. Ndamana nĩngũmethera kiugo thĩinĩ wa maandĩko na ti ũru. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko. Nĩtũthomete thĩinĩ wa Jeremia 30 na nĩtũiguĩte na tũgathoma no kaigua atĩ andũ arĩa makũrĩaga no makarĩo, andũ arĩa makũnyariraga no makanyarirwo wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Reke njokere kamũra-inĩ ga 23 na 24 na ndikwaria ũndũ, tũrũge tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 31 nĩgetha ũririkane harĩa twakinyĩtie. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mang'ũrĩka ma Jehova nĩmonekete matariĩ ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho, ĩti-itherũ makahana ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho kĩrĩa kĩhurutanaga mũno, namo magakora mũndũ ũrĩa mwaganu na kĩguũ. Marakara ma Jehova nĩmahurutanĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩmonekete matariĩ ta kĩhuhũkanio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, no megũkora mũndũ ũrĩa mwaganu na mekũmũkora ta kĩguũ. Bwana asifiwe sana. Ningĩ marakara marĩa merĩ ma Jehova matikahũahũa, tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia ũndũ o ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ marĩa makũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka mũmenye ũhoro ũcio wega. Mahinda marĩa ndĩreciragia ũhoro wa raini ĩno, nĩndĩronaga nĩ kũrĩ maũndũ itegũkũhitha na ndiraharĩrĩirie kũmahitha, no nĩ ngũmaria thĩno yothe ĩinaine. Bwana asifiwe sana. Nĩngwaria ũthamaki wa nduma ũrĩa ũtariĩ, na rĩu nĩũgũtaũkwo nginya nĩ mũhonoki arũgamĩte kĩng'ang'a-inĩ ũguo, kamũtaũkwo ũkona ũrĩa nĩ mũmena Kristo. Na nĩgetha ũkinye level-inĩ ĩyo nĩũrabatara maitho ma kĩroho, nĩũrabatara mwarĩria wa kĩroho, nĩũrabatara mũiguĩre wa kĩroho.
Mwathani arogocwo. Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ngũkũruta na ũhoere mũno. Amen. Na nĩ ũkũmenya na nĩ ũgũtaũkwo. Na mũtikehĩngĩca rĩngĩ kana mũhĩngĩcwo rĩngĩ nĩ mũndũ kũrũgama na kuga Mwathani arogocwo, Bwana Yesu apewe sifa. Ũrĩmũmenyaga nginya ngoro thĩinĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Petro akũranire Anania na igongona, akĩmuona nginya thakame thĩinĩ nĩ ihũrwo nĩ maheni, akiona meciria make na ngoro yake nĩ ihũrwo nĩ ũhinga, akĩmenya ndarataũkwo Petro thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩkĩamũririe gĩthaka kĩoima o mbeca icio, wahenia Roho Mũtheru wa Ngai biũ. To roho ũyũ rĩ arona nginya nyama cia Anania igĩthugunda ũrĩa igwĩka na mbeca icio. Bwana asifiwe sana. Nĩtũgũkinya level-inĩ ĩyo ya Petro ariũ na ithe witũ. Nawe wĩharĩrie kũrarakwo matũ, wĩharĩrie kũrarakwo maitho, ũrorete ũguo ũgakora no kũrĩra ũrarĩra. Ũĩ maitũguo nĩ mũhonoku, ũĩ thoguo nĩ mũhonoku, ũĩ arata aku nĩ ahonoku acio mũrĩa na mũkanyua nao, no nĩ ngũkũruta ũkinye level-inĩ ya Petro ũkũranie andũ. Menya nĩwe wĩtĩtwo nĩgetha ũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Githĩ mũtiragũthire mĩgamba ĩrainaina? Ũrutani no ngokĩre kũndũ ũgĩthiĩte. Bwana asifiwe sana. Eheria itherũ rĩothe, weherie ũhinga wothe. Ngai akũhe muonere wa kĩroho, mũiguĩre wa kĩroho na mũthugundĩre wa maũndũ wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Na tondũ rutani ndũthiraga, nĩ ũkũrekererio ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio. Mĩgamba ĩinaine kana ndĩinaine, ũyũ thamaki wa Ngai ndwĩcenjia. Ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ ũheagwo andũ arĩa Ngai endete. Hitho cia thamaki wa igũrũ nĩ ihithũrĩirio andũ arĩa Ngai endete, na hitho cia thamaki wa nduma Ngai no maguũragĩria. Na tondũ thamaki wa nduma nĩ wĩhumbĩtwo ta nguo, no nyite mũno. Tondũ thamaki wa nduma nĩ wĩhumbĩtwo ta nguo, no koha tai no gathondekwo thauti, nĩ ũhĩngĩcĩte andũ aingĩ, no we ndwĩhĩngĩcĩka. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wĩharĩrĩrie. Nĩ rĩu ndigũkwĩra woe ibuku na karamu. Ĩhĩ, ti woe ibuku na karamu. Maandĩko moigaga kwĩ maũndũ Jesũ ekaga, kwĩ maũndũ Jesũ aragia mwana, Mariamu akamaigaga o ngoro-inĩ yake. Bwana asifiwe sana. Marĩ o kũiga ngoro Ngai arokũhe memory njega, marĩ o kwandĩka no wega Ngai arogũteithia. Tondũ ihinda nĩ ikinyu, kanitha wa Ngai ũrũgame na riri waguo. Andũ a Ngai marũgame na riri wa Ngai. Thĩ ĩno ndĩrĩ tha, ĩno thĩ ndĩrĩ tha, thĩ ĩhana toro. Nĩguo ndera mũtumia wakwa, ona ũngĩtũũra ũkomaga, gũtirĩ hĩndĩ mwĩrĩ ũyũ ũgagũcokeria ngatho ũkwĩre nĩ ũkomire mũno ĩ, nĩ thengio.
ono gituro komaga no gakoma uyu mwiri ukire kwa ni thengiu ni rakomire muno ira ukwiraga koma fiu mundu rakoma ni mugi oguo mwiri utacokagiria toro ngatho na toro utacokagiria mwiri ngatho uguo no taguo thini iratuhingurira na turamemenya ndukamitigire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Rĩrĩa Jesu witu athire ũhiki-inĩ Kana ya Galili, ũndũ ũcio ndĩrawĩciririe ira mũno na njĩra njarie mũno na ndĩratheka mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩrathekire mũno ndĩ nyiki handũ ndĩrarĩ mahoya. Riboti ni ati mwanake uyu nioka na ni akinya uhiki na moka na nyina. Uguo ni mwana na nyina, ni anake aria mathia moimite ma nyina thutha. Thiĩ harĩ mwanake uria mumwire uria mubataire. Na hĩndĩ ĩyo Mariamu nĩ ahiũkĩte merĩ matatũ, harĩa nyeni ciakeragĩrwo, harĩa mboga ciakeragĩrwo, harĩa nyama ciatinangagĩrio, akĩigua irio ici ingĩ ciothe nĩ kũrĩ no ndibei gũtirĩ gũkũ. Andũ nĩ mokire maingĩha, na kũrĩa rĩ ndũgetie gĩa kũnyua gũtirĩ tondũ matirĩ na ndibei. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai ni Ngai. Jesu akĩmũria, we mũtumia ũyũ ũhoro nĩ ũrĩkũ witũ nawe? Mariamu akaiga ũndũ ũcio ngoro. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩu ndakĩandĩkaga handũ ibuku-inĩ, akĩigaga ngoro. Arĩa marĩ kitchen makĩrwo rogotai ndigithũ. Rogotai ndigithũ mũcihũrie maĩ. Nĩ njũĩ macihũririe makĩnegenaga. Rĩu nake arutithagia andũ wĩra mũno. Rĩu maĩ na ndigithũ irokĩra. Maĩ na ndigithũ irokĩra. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mekĩrire maĩ na ndigithũ makĩnegenaga, makĩaragia, makĩonaga ta mararutithio wĩra mũru, nĩkĩo matacamire ndibei. Uguo matingĩarĩ na ũira wa atĩ ndibei maĩ macio nĩ magarũrwo. Merwo tahiai mũtwarĩre mũtabania mathire. Nyita ũkĩnyue maĩ gũkũ maũndũ marĩa tuonagio rĩ. Mũtabania akĩanĩrĩra akiuga, kaĩ mũkĩambire gũkĩruta ndibei ĩrĩa njũru. Mũkũigĩte acio nao makĩigua arĩa mekĩraga maĩ ndigithũ. Makĩambĩrĩria kwenda gwĩtanio na ndigithũ, nĩo mekĩrire ndigithũ maĩ. Tondũ thamaki wa Ngai nĩ mũhithe. Nĩ kũrĩ meriko-inĩ na matiĩtaũkwo. Nĩ kũrĩ maikarĩire itĩ cia mbere makanitha-inĩ no matiĩtaũkwo. Tondũ marona makĩrutithio wĩra mũru wa gwetha ndigithũ. Nĩ kũrĩ mena ithomo nene no matiĩtaũkwo gwĩ thiri mũtekũmenya. O nginya ndĩmũhe kĩrĩra gĩa thamaki wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai endithie ũrutani ũrĩa Ngai ekũharĩrĩria kũruta kanitha wake. Kũiguĩka nĩ matũ-inĩ manene na matũ manyinyi. Mũndũ wa kwĩrirerire, mũndũ wa gwĩtĩkia tĩkie. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Atĩ nĩ mũgakuũka mũmenye ũhoro ũcio wega. Ngai aromũhe ũkuũku mũmenye ũhoro ũyũ wega. Ngũcokerera raini ya 24. Ningĩ marakara marĩa mei ma Jehova matikahũahũa. Uga ameni na uge ameni nene. Tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte
na akahingia undu o uria acirĩire gwĩka na ngoro yake. Amen. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ marĩa makũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka, mumenye ũhoro ũcio wega. Ũngĩkĩmenya atĩ ũhoro wega ũtathomithĩtio nĩ mũndũ kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkĩmenya atĩ ũhoro wega, ũngĩkuũka atĩ ũhoro-inĩ ũyũ, ũngĩkuũka atĩ ũhoro-inĩ ũyũ. Kawariganĩrwo nĩ mũhabashi wa kuma kũrĩa kwa mũndũ mũkũrĩa wetagwo Kadake, akiuga ndingĩmenya na ndingĩtaũkĩrwo, tondũ Philip oigwo nĩ roho wa Ngai agĩtwarwo ngari-inĩ ya mũndũ ũcio. Nake mũndũ ũyũ Mũethiopia na andũ arĩa matagimaraga nĩ gũthoma thomaga, na thomaga gĩkũnjo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, no ndakuũkĩte wega ũndũ-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ndamenyete wega ũhoro ũcio. Philip akĩmũria ũhoro ũyũ ũrathoma nĩ ũkũũmenya. Akĩmũria ingĩkĩũmenya atĩ itathomithĩtio nĩ mũndũ. Atĩ athomaga akirire ta kagondu karĩ mbere ya mũkamũri guoya. Arabu rĩu ũcio nũ? Gũkũ nĩkũ? Akirĩire kũ? Nũ ũyũ wakirire ta kagondu? Ũyũ nũ ũrerwo ndangĩakuũkire atathomithĩtio nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ tũkũmenya wega, na ngwĩre tũtirĩ tũrakinya ona wanuithi ya ũhoro ũrĩa twarĩtie. Na thengiũ Ngai nĩ kũhe sober minds na kũhe mũtwe mwega ũtarĩ na njuĩrĩ nyingĩ. Amen. Ũguo ndirĩ na stress atĩ nĩ ngwamba kũhiũria njuĩrĩ ũũ ĩikare wega. Yakwa njayagwo gakĩrĩa gaka gaka kaburaci gaka. Mwathani arogocwo. Wĩra nĩ mũhũthũ tondũ ũũgĩ wa Ngai wĩho, ũmenyo wa Ngai wĩho, ũtaũku wa Ngai wĩho, ũmenyi wega wa ũhoro ũcio wĩho. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũteithia na Ngai aromũrũĩrĩra na Ngai aromũhe wendo wa kũigua ũhoro ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Na rĩrĩ, githĩ mũtironire no mũninwo ũguo mwakĩninwo atĩ mũtamenyete ũhoro ũrĩa Ngai arenda? Yes, nĩ ihinda rĩa kwarahũka, nĩ ihinda rĩa gũũkĩra. Ta wĩcirie ũhoro wa arutwo erĩ magĩthiĩ Emau. Arutwo Jesu Kristo, Mwathani oka na matimũtaũkwo. Ũũgĩ ũyũ nĩguo tũrenda wa gũtaũkwo. Nũ woka in our midst? Nũũ warũgama? Bwana asifiwe sana. Atĩ nginya rĩrĩa mamenyire mwatũrĩre wake wa mũgate, rĩrĩa abrekire the bread, makĩmenya ũhoro ũcio wega, makĩhingũka maitho. Haiya, ũyũ watũra mũgate rĩ, akĩrĩ mũthuri atwarehane nake ũrĩa tũkũrire harĩa stage ya magomano, harĩa street-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Nonire rĩrĩa we ũgũthiaga kuhana to ngĩgũra makorobia ma njĩra, nona no Ngai ũkwarĩirie. Nona we rĩrĩa nawe ũkwendaga gũthiĩ ũkĩrĩaga mbembe cia kũhĩhio, twera na ihe reke twambe tũthiĩ fellowship. Mũthuri ũyũ githĩ togokire rĩrĩ meciria mekũhũgũkĩte makarora makorobia-inĩ rĩ, rĩrĩ meciria mekũhũgũkĩte makarora mbembe-inĩ rĩ, tũkorire mũthuri ũyũ haha gatagatĩ na twatwarana, arabu nginya twamũcinũra. Andũ maracinũra nginya Mwathani, na nĩkĩo ũrona itherũ rĩingĩhĩte ũguo kanitha.
nĩ rũgendo rwa Emau atĩ mũthuri ko tũraga Jerusalemu wĩ wiki ko taiguĩte maũndũ marĩa marĩ kuo ko tarĩ matũ mũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. No ngagoca Ngai Jesu acinũrĩirwo bara nĩ arutwo ti kĩgongona-inĩ. Akinya kĩgongona-inĩ akĩoya ucukani akĩenyũra mũgate makĩhingũka maitho. Ũyũ nĩwe tũgũtwaranĩte nake. Rĩrĩa ũgweciria kwĩhũka mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo, Bwana asifiwe sana, nĩ ũkũhingana maitho nginya ma kĩroho. Mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ ekũigua. Mũndũ ũrĩa mwendi gũtarwo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ mwendi kũmenya. Mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno. Ngai witũ amũrathime. Atĩ ningĩ marakara marĩa mei ma Jehova matikahũahũa. Tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia o ũndũ akahingia ũndũ o ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. No ũyũ gũkinya ngoro-inĩ ya Jehova amenye ũrĩa ngoro ya Jehova thugundĩte. Ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio gũkinya ngoro-inĩ ya Jehova, meciria-inĩ ma Jehova okorwo ndũrĩ wamenya nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Akamenya ũrĩa Ngai arenda, akamenya ũrĩa meciria ma Ngai matariĩ. Na andũ a Ngai rĩrĩa makoma magekĩrwo ũhoro ũcio na njĩra ya iroto na njĩra ya cioneki, maũndũ macio mothe nĩ tũkũmanyitithania. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũgĩe na ũgĩ na ũmenyo ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩ matukũ-inĩ marĩa ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka. Angĩkorwo twĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria Mwathani, reke tũkuũke haha na tũkuũkĩre thĩinĩ wa Theophilus TV, tũkuũkĩre thĩinĩ wa Theophilus Church. Na inyuĩ mwĩrwo ũndũ mũgateng'era na mũgathĩka, tondũ ũremi mwĩna koremi kanini na gũtaraira nĩ ndĩrekĩte na nĩ bangĩte gũgeka rũciũ. Tiga ndagĩka-inĩ ĩyo waigua mũgambo, aria na wĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Na rĩrĩ matukũ-inĩ marĩa ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka mũmenye ũhoro ũcio wega. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo tondũ twĩ matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria, rekei tũkuũke na tũthikĩrĩrie gĩthomo kĩa Roho Mũtheru. Ti madoido, ti sarakasi, nĩ gĩthomo kĩa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Kwa hĩndĩ ĩmwe nderire mũndũ nĩ kũrĩ gĩthomo ũngĩthoma wage kũrĩanĩra nginya na mami wanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wage kũrĩanĩra nginya na arĩa mũciaranĩirwo nao na ti kwenda. Tũrabatara ũgĩ na ũmenyo wa Ngai. Tũrabatara twaigua tũgateng'era. No geka ũrĩa Ngai arenda. To kĩgeranio gitũ gĩkoragwo gĩ kĩhũthũ mũno, no andũ aingĩ matihĩtũkaga. Andũ aingĩ matihĩtũkaga. Ngai nĩ atũteithie. No njarie mĩgambo mĩritũ, no ikorwo nĩ mĩhũthũ mũno harĩ we. No njarie mĩgambo mĩhũthũ, no ikorwo nĩ mĩritũ mũno harĩ we. No tũingĩre ũrutani-inĩ, ũkorwo nĩ mũritũ mũno harĩ we, kana ũkorwo nĩ mũhũthũ mũno kũrĩ we. Ũguo hoya Ngai akũhe gwĩtĩkĩrĩka ũthamaki-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Reke ndĩmũthomere thĩinĩ wa Jeremia 31 na nĩyo rĩu twaingĩra tũthome kahora kahora, tũcoke twĩcirie ũhoro wayo. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ihinda rĩu rĩ, nĩ ngakorwo ndĩ Ngai wa andũ othe,
a mbarĩ cia Isiraeli, nao matuĩke andũ akwa, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Laini ya kerĩ ĩroiga atĩa? Ningĩ Jehova ekuga ũũ, atĩrĩrĩ, andũ arĩa matigirio nĩ rũhiũ rwa njora nĩmetĩkĩrĩkire me kũu werũ-inĩ, o hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli eriragĩria mũno kũhurũka. Haha ririkane Isiraeli nĩeriragĩria mũno kũhurũka, nĩtũkwaria. Nake Jehova anyumĩrĩire kũu kũraya akĩnjĩra ũũ, ti itherũ ngwendete wendo ũrĩa ũtũraga tene na tene, tondũ ũcio ngĩrĩrĩirie gũgwĩka maũndũ ma ũtugi. Ngĩrĩrĩirie gũgwĩka maũndũ ma ũtugi. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria laini ya kana. Na nĩngacoka gũgwaka nawe ũikare ũrũmĩte, we mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Isiraeli. Ningĩ ũcoke kũgemio, ũhũrĩrĩrwo ihembe na ũcomoke rwĩmbo-inĩ rwa andũ arĩa mabarĩrĩire maũndũ ma gĩkeno. Ũcomoke rwĩmbo-inĩ. Amen. Rwa andũ arĩa mabarĩrĩire maũndũ ma gĩkeno. Ona ningĩ nĩ ũgacoka kũhanda mĩgũnda ya mĩthabibũ irĩma-inĩ cia Samaria igũrũ. Ahandi mamĩhande na macoke kwĩhũnĩrĩria maciaro mayo. Macoke kwĩhũnĩrĩria maciaro mayo. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ nĩ ũgacoka kũhanda mĩgũnda ya mĩthabibũ irĩma-inĩ cia Samaria igũrũ. Ahandi mamĩhande. Bwana asifiwe sana. Ahandi mamĩhande na macoke kwĩhũnĩrĩria. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ, no Roho Mũtheru wa Ngai nĩegũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Coke kwĩhũnĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Maciaro mayo. Nĩ ũndũ nĩ hakagĩa mũthenya, naguo nĩguo arangĩri arĩa marangaga ithũngũri cia Efiraimu makanĩrĩra makiugaga atĩrĩ, ũkĩrai twambate tũkinye Sayuni, he Jehova Ngai witũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩegũtũteithia, na Ngai witũ nĩekũreka tũtaũkwo nĩwe ũrĩa arenda na ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Kaingĩ na kaingĩ ũngĩigua ũhoro wa andũ arĩa matigirio nĩ rũhiũ rwa njora atĩ nĩmetĩkĩrĩkire. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gwĩtĩkĩrĩka, no nyende twĩtĩkĩrĩke twĩ matigari ma ũhonokio. No nyende twĩtĩkĩrĩke twĩ matigari ma ũhonokio kiugo-inĩ kĩa Ngai. No nyende twĩtĩkĩrĩke ũhoro-inĩ wa ũthingu na ũtheru, ũhoro-inĩ wa ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũrutani ũrĩa wa ma, kiugo kĩrĩa kĩa ma. Twĩtĩkĩrĩke tondũ ũrutani ũyũ nĩ mũtihangie, nĩ mwatũrange. Andũ nĩmehũnĩtie naguo, andũ nĩmetongetie naguo, andũ nĩmagerete njĩra itagocithĩtie Ngai, o makiugaga tũrĩ a ndini ĩno. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ nĩ atũteithie twĩtĩkĩrĩke gũkorwo twĩ matigari ma wĩra wake. Twĩtĩkĩrĩke gũkorwo twĩ matigari ma ũhonokio na ũhoro ũrĩa wa ma. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Twĩtĩkĩrĩke gũkorwo twĩ matigari
mohoro ria wama. Kigongona gia Theophilus giitikirike na kio giitikire gukorwo ni kio matigari mohoro ria wama. Ona mwathingithirio itherero kana ruguru kana rugongo kana kianda mukarugama wega kiugo-ini kia Ngai, tukarugama wega uhonokio-ini wa Ngai, tukorwo twi matigari mamwe ma maria matarainamirira andu ni tondu wa utonga wao, ni tondu wa hinya wao, ni tondu wa uthamaki wao, ni tondu wa igweta riao, tukorwo twi matigari. Bwana asifiwe sana. Tukorwo turi andu mekuranite na andu memenyete na andu metaukitwo. Bwana asifiwe sana. Arahuka, tiga kugonderera, tiga gukoma, nigetha uigue mugambo wa Ngai, uigue kiugo kia Ngai, uigue hinya wa Ngai, na ndukehoke mwena worio kana wa umotho. Rugama wega ariwe, aririria uthamaki wa Ngai, wariririe kiugo kia Ngai kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Bwana asifiwe sana. Nigetha tore kiugo kiarikiriria chapter 30 line ya 24 tukuuke tumenye uhoro wega. Ndungimenya uhoro wega witoro na ndugatuo ndu uyu mutugo, tondu ngituo ndu mutugo urigagiria gukorwo cult. Ugetikira kweruhirio hinya o muthenya ni Roho Mutheru wa Ngai. Ugetikira kweruhirio ugi o muthenya ni Roho Mutheru wa Ngai. Na ndiwe kana uri wamenya ni kuri andu metuaga ni moi maundu mothe. Andu acio ni andu aritu. Wathie ku haya na nigu ona ndirigite atiriri urutani uria Roho Mutheru wa Ngai ekurutana ni tukona ndi ndaoigua, tukona ndi ndautaukwo kana ngaumenya. Reke njitikire ni Roho Mutheru wa Ngai urarutana, urio toyuga ndui. Ti kihitahitano, ti macindano, ni urutani wa Roho Mutheru. Amen. Uria itari ndaigua reke njuge ndiri ndaigua, uria itari ndona reke njuge ndiri ndona. No riu andu aingi mendaga gutuika ya exactly hau niho ndirathomaga na ndiraigua kiugo kiu ni nie kirariria. Uhoro ucio ni wakwa, ni ndirawonete. Menyerera muno, menyerera muno, ndukarutwo kirathi kia Roho Mutheru tondu ni ukiui, we ukiui. Ona ni menyerere muno ndikae kurutwo kirathi-ini kia Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Menyerera muno, menyerera. Uria Roho Mutheru wa Ngai eguturuta tukuuke, tumenye wega mahinda maria turi na uria matari na uria mahana. Na wona twakuuka ari na reithe witu gukena na kurathimwo ni ithui, gukena na kurathimwo ni ithui. Wona twakuuka totwe mahinda-ini ma kwenda kumenya ugi, umenyo, kwenda kumenya muno uhoro wa Ngai ni tondu wa mahinda maria turi. Tutiitoria tutari thiini wa kiugo kia Ngai, tutiehota bara tutatongoretio ni Roho Mutheru wa Ngai, tutaleithĩtio ni kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. No uria tutoi tukoiga tutioi, uria tutamenyete tukoiga tutimenyete, tondu Roho wa Ngai niona kwi maundu tutakuukite thiini wamo, ona ni kwi maundu itakuukite namo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni egututeithia na ni egutwika maundu mega. Ni twaingira thiini wa Jeremia 31 na ni tukwambiriria mahinda maria Ngai witu egutwitikiria
na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũthiĩ wega, na hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Na ũtonga nĩ ũikagio tĩri-inĩ, indo cia thĩ nĩ cikagio tĩri-inĩ, no kiugo kĩa Ngai gĩtingĩthikĩka. Mwene muoyo wa tene na tene nĩ Jesu Kristo, ona hingĩrwo na ihiga rĩigana atĩa ndaikarire kuo no oimire. Ona thigari ciarangĩra kaburi kau no oimire, matigirwo hau marangĩire kĩndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũgĩe na ũmenyo, tũkuũke tondũ twĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thimũ ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thimũ ya paybill number na account number, o hamwe na namba ya our mom. Ndacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndungata ici waciĩhokera indo nĩ mekwĩhokeka, wamehokera ũtonga mũnene nĩ mekwĩhokeka. Nĩ wega nĩ tondũ wa magongona marĩa warĩtie ũhoro wamo. Ngai wĩ Ngai, hotithia andũ aya gũtaũkwo na kũmenya. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku othe, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marutaga indo ciao thimũ-inĩ ici, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, aya marũgamaga na wĩra waku, aya manyitagĩrĩra wĩra waku, arĩa mahothete thaa ici na arĩa mahothete kuma ira, arĩa megũthiĩ na mbere na kũhotha, na arĩa megũthiĩ na mbere na kũruta indo cia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Gitĩra andũ aya makiumagara na makĩhũndũka, rathima wĩra wa moko mao, na makĩgayana indo iria njega na ndungata na ngombo cia wĩra waku. Jehova, reke makaheanaga makenete, matarĩ na meciria mathũku kana ngoro njũru. Nao mahanda Mwathani ndũkanarege magethe, reke magethe na mamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ona niĩ ndehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel, Ngai wakwa Mwathani wakwa, na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahitha wĩra waku na arĩa othe tũrĩ nao, ndamahitha na thakame ya Gatũrũme. Tũtongorie Mwathani maũndũ-inĩ mothe, no tũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwĩroreri wĩyoyagĩra, mwĩre
Nione jaku